Kwambĩrĩria mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ, arĩmi a kahũa marĩ na mwĩhoko wa gũthambĩra wega-inĩ wa kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3 iria ciigĩtwo keheri itari-inĩ rĩa kĩgĩna gĩa bũrũri kĩa mwaka wa 2019 2020 itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. No na kũrĩ ũguo, arĩmi arĩa matwaraga magetha mao gĩthĩi-inĩ gĩa Thangainĩ Kigumo kaunti ya Murang'a no gũkaya marakaya makiuga ũrĩmi wa kahũa mwena ũcio kũrĩrwo maitho nĩ hathara nene na gũthinĩkania thithino yao. Mĩaka ĩyo ĩngĩ mĩhĩtũku kahũa karĩ na baida tondũ twarĩ thĩ mũno, gũkũ gwitũ gwatũraga nyũmba cia nyeki, twaheirwo mabati nĩ kahũa ona ciana tũthomithĩtie. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ magetha nĩ manyihire tũkĩremwo nĩ kũrĩma, angĩ makĩmunya kahũa, angĩ makĩrekereria, maciaro makĩnyiha. Mamwe ma maũndũ marĩa mathararĩtie ũrĩmi wao nĩ wagi wa bataraitha, kuona irendio na thogora wa igũrũ, hamwe na gũcererwo kwa marĩhi ma magetha mao, ũndũ ũrĩa ũcangĩire arĩmi aingĩ gũtiganĩria ũrĩmi wa kahũa. Ũmũthĩ mũrĩmi atwara kahũa thĩinĩ wa gĩthĩi ta gĩkĩ, aitĩrĩra harĩa eragwo ainũke. Na kahũa kau rĩu gatuĩka ta atigĩra kamĩtĩ ĩrĩa ĩkuo. Nayo kamĩtĩ ĩyo wona yagekĩrwo rori gatwarwo kwĩ mira, na ithuĩ twĩragwo tũkire. Ũhoro ũcio ũgatuĩka ta wakinya hau. Rĩu nako nĩ koywo nĩ mũndũ ũcio wĩtagwo mira. Na nĩ mũndũ ũre supervise, nĩwe ũrendia, nĩwe ũrakonyora na nowe ũre supervise. Mũrĩmi nĩ athengetio hau. Ngaremwo nĩ kũgũra bataraitha, kĩhũa gĩakwa kĩrenda ta mĩhuko ĩrĩ, nĩ ũndũ wa kwaga mbeca rĩ, ngathiĩ nduka-inĩ ngagũra ta quarter mũhuko ciakwa, cingĩarĩa ĩrĩ ndekĩra quarter. Rĩu kĩhũa kĩrĩa kĩngĩarehire kiro 10 ndĩratua ngatua kiro 2. Thirikari tũmĩkaĩre ta arĩmi ĩtĩkĩre kũrora mũrĩmi tondũ mũrĩmi nĩ gũthira arathira, na thirikari ĩngĩaga kũigua kĩrĩro kĩa mũrĩmi nĩ tũrona thikũ ciroka nĩ gũgũkorwo gũtarĩ kahũa. Gũkĩrĩ ũguo, arĩmi aya nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ harĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũrũnga ũrĩmi wa kahũa nĩguo gũcokia riri wa tene wonjoria-inĩ ũyũ, o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya arĩmi a kahũa nĩ yagacĩra, kuona aingĩ makoragwo mahocetie mwĩhoko wao harĩ ũrĩmi ũyũ. Wa Njirũ Meta, Inooro TV.